Thank you for that good suggestion. Kuringana na uthuthuria wa kambuni ya Ipsos, hakuhĩ nuthu ya Kenya maroiga matigathura ambunge arĩa mareho kahinda-inĩ gaka nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Kenya arĩa matarĩ maratua itua kana nĩ magathura ambunge acio no gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ 100. Uthuthuria ũcio ningĩ nĩ wonanĩtie mũrũgamo wa Kenya wĩgiĩ kana mũtongoria wa CORD Raila Odinga nĩ agĩrĩire gũthiĩ na mbere na ũteti. Uthuthuria ũcio wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ 100 kĩa Kenya marenda Raila atigane na ũteti kaimana. Gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ 100 gĩkauga Raila athiĩ na mbere na ũteti, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 gĩtituĩte itua rĩa mwerekera wa kĩũteti wa Raila. Now whether that's because they think he would not be a good president or because they think he might be a serious challenge in the election, I don't know. We didn't ask that question. Kahinda-inĩ kau uthuthuria ũcio wonanĩtie ngwatanĩro ya Jubilee nĩ iranyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ 100 kĩa Kenya. Gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ 100 makanyita mbaru ngwatanĩro ya CORD, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ 100 gĩkanyita mbaru ciama ingĩ. Uthuthuria ũcio ũgathiĩ na mbere kuga makĩria ya nuthu ya Kenya metĩkĩtie atĩ mũtongoria kuma rũrĩrĩ rwao no amagune na njĩra ngũrani arĩ ũtongoria-inĩ. So does this tell us perhaps the grass always looks greener on the other side of the river, but once you jump ukivuka mtoni hakuna malisho matamu sana? Uthuthuria ũcio wekirwo gatagatĩ ga tarĩki 4 na tarĩki 18 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, kũrĩa andũ 2,070 kuma mĩena ngũrani ya bũrũri moririo ciũria. Yes. Maina wa Wairegi, Inooro TV.